Tuendelee na hiyo maneno jameni. Hai, nake Minister wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Duale nĩ ateanĩirie mũhuhu wa atĩ makĩria ma ciringi bilioni 11 kuma mũtaratara-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA nĩ ciũrĩte. Augĩte atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtio nĩ mathibitarĩ matiganĩte, na kũrĩa augĩte atĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩkarĩhwo angĩkorwo maratathi marĩa marabatarania ti ma magendo. Duale oho akiuga atĩ mũtaratara ũyũ wa SHA nĩ ũkũrĩha ciringi 500,000 kũrĩ arwaru arĩa megũkorwo makĩamũkĩra ũrigiti kuma mabũrũri-inĩ ma nanja. That there have been no loss of 11 billion from the Social Health Authority. This figure, which currently in fact has grown, currently stands at 12.7 billion as of today, represents the claims that were flagged, the claims that we rejected, and the claims that were unpaid by our digital superhighway gatekeeper. So these are money that we have saved. These are money that if NHIF was in place today and was using the manual system, this money could have been paid to provide us. And I'm ready to give this 12.7 billion that we have rejected, that we have unpaid for, that we said we will not pay because of number of reasons, because of fraud,